Enjira ya gutee kuruntuku ijere ya kubakenera na kubakungwira Rais William Ruto na atarite bamwe bakirite mwanya mwanya bya kinthiguru akiaria rindene ya kaunti ya Embu. Rais Ruto na gwetete kuru 10 gutwika mambarothi ba Kenya ndene ya nthiguru cia ome uringi. Rais Ruto na atarite bangi batantatu gutwika nini ba mambarothi ome ya nthiguru ijinuritie kinya atongeria bangi kwijamwe na kuigika ekuru kenda kinya gutigira ni bakubokira ndene ya moturo jao na njira irio cia utongeria. Muthamaki wa bururi niwe ndagitari William Ruto ni uvete wira atumia 10 na enge 6 mawira marita ambassadors na anini ao thiini wa mabururi ngurani thiini wa nthi ino ni thiini ya gukungwira muthenya wa atumia nthi ng'ima na uria ugwikikaga thiini wa kaunti ya Embu kibarori kia mithako kia Embu. Ino wa uguo ni ari njira imwe ya kuongerera namba ya atumia aria mari iturwa ngurani cia utongoria thiini wa bururi. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. Guku munini wa muthamaki wa bururi niwe Rigathi Gachagua akiugaga atumia nio magwatirite uthii wa na mbere wa bururi na uguo bari bata ya atongoria ngurani gukorwo makigwatira mirandi ngurani ya gukuria atumia. Rais wetu hawa wa mama ndio Kenya, hawa ndio wenye uchumi wa Kenya, hawa ndio wenye elimu ya Kenya, hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama. Mwenari wake gavana wa kaunti ya Embu niwe Cicely Mbarire akiuragia muthamaki wa bururi gukorwo agitwarithia na mbere mubango wa Linda Mama niguo atumia mavotae gutetheka thiini wa mathibitari ngurani matakuthinika ni undu wa marivi. Babu ya ile kazi yao akina mama wanafanya, we need certain things to make our work easier. And those certain things kwa kizungu tunaziita practical gender needs. Mama anahitaji hospitali ambayo itaweza kumsaidia akitaka kuzaa aende azae bila shida. And that's why I want to support that, Your Excellency, Linda Mama program tafadhali iendelee. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbita warita mwaniki wa Musiri.